no ndirenda tucokererie miario-inĩ na Wakiri Warungu Mwangi. Na by the way andu aingi makanyarikira message magakwira tugweteire muno macinani ni udikirite le dikirite ndirarugama kuria gicigo kia mbunge kia Mathioya kuria kwa Gathaia kuria kwa Gathaia na njuge Mathioya ni itura riega njiarirwo la ngakurira ku rwakiguo la ni njwe ward ciothe gituge kamacaria la kuria Wakiru na turenda tucokie Mathioya haria yari hindi ya kamotho in terms of gukoila national outlook ni kuri kana Mathioya letete national ngithoma munini ungiugiro wa Mathioya yetalagio muno na kamotho koguo rwega tukona Mathioya njeru tuote guteithia mabara ku empower mbeũ njithi andu mena mawathe na atumia na tuote gugiteithia andu a Mathioya na tukiri macirani na ndirarugama na kiama kia Jubilee na tunyitirire mutongoria wa bururi. Asante sana ndona andu makinyarikira message nikyo gwenda ugituhende twayo no ta tucokende tukwaragia Kalonzo factor Kalonzo guka thini wa finally thutha wa miario hihi kana igugitithia kana gukora tatuite matua ni areta gwate mundu tagitua matua na ihenya indecisive vena ni arokire Azimio kuri ara mareciria ta arokire gushigo upande ile ugaga ni sawa tu ona kiakeria wigure akiuga kwa roho safi dio gana na izdetueno atia ya Kalonzo Musyoka ukora kigira thini wa mugano wa Azimio wabere ati Kalonzo Musyoka hari ciatha tukoragwo la ndura metagwo kings kana athamaki he kings makers he kings in waiting na andu aciothe Kalonzo hindi no araria ndura twiga king makers kalwe urolekete etereirwo guthondeka muthamaki to king uria twilake in waiting twina king yomwe uria ni president Uhuru wa Kenyatta twina kings in waiting kana aria etereri aria ni munini wa mutongoria wa bururi la Raila Odinga na uthia okwira twira aria maguthondeka athamaki acio koguo Kalonzo arari gikiro kio nionire nginya ngathete uga igitwika indecisive king maker kana mundu utari uratua matua na ucio ungi wa gatatu li ati Kalonzo ni akoretwo akionania sign cia kuingira kindu gigwitwo Azimio ni kurikala akiaria horo wa gite kia maguru matatu kuguru kumwe kuri Oka kuria kungi kwi Jubilee na kungi kwi ODM koguo kiria kiratigaretie ni ngirimiti na kiria hihi agukigairo tuguri tukugite hau indo igiri constant ari ũteti ni interest na betrayal tutie turakinya habitio kiria turaria kindu gigwitwo interest ri akiingira thini wa Azimio akuingira ahalatia na ukihota ku negotiate interest ni gundu gitwo he kindu twita compromises ni ati guhela we ohe na dependa la dominance either ya strength dominance ya numbers kana kindu gigwitwo resources wakerele ati gigweta point ni kuga ati Raila arakoretwo ena numbers arakoretwo ena resource na ena strategy girikane mundu wa bire siasa cia kitene muno koguo yoka no gatagati gake na Kalonzo wagirwo kurugama irari obviously Raila riu kiria kiratigiti hari mundu gwitwo Kalonzo ni kuota ku negotiate kiria akola kala interest yake thini wa Azimio no mwaka tuyuria atiriri interest ndo agatifakira twatukire ga 2010 ri tutigetie ola gitikia executive gikoragwo la opportunity igiri kala position igiri lakini ndagweta position li ati position power follows position mahinya magithirikari mafuataga hari ori agiko nduri handu ndungiuga wela hinya wa githirikari na position icio koshi igiri thini wa president na ndo twetwo munini wake koguo likoretwo ekuderete muno executive na nikyo roraga hi Kalonzo arageragia hi ku negotiate na karigalirwo kala lomaka tumenye ati he factors cigahota ku determine one the whole factors like magiake kia Jubilee to le akioleka uliara support Raila koguo lake no muhaka kiria aka negotiate one before Raila aikire secondary after Raila aigira kurikala kwirirwo tikuheo koguo lo mwamba wabe wigirie kiundu kimwe kiondo ogetagira kiria kingi koguo lo mwaka twambe tuyuria tutie gutire gwicire mundu rola agreement iyo na gwiciola power sharing deal ndirire yumeria muno na woni wakwa li ati lo mwaka akoro hi Kalonzo na hadraili yake lo koi kura twikire abe aikire lo logwo Uhuru agwetire ari kuri ogwo twikure gwo KCC la kuri Jakaranda akira
Raila waingĩra ndũkaragia gũtiganĩria andũ aya either Kalonzo mũndũ ũgwĩtwo Gideon akĩgweta arĩa magĩũkire Major aoka koguo no gwĩkuonania hihi kĩrĩa makĩrĩirwo no kĩao gĩgagĩũka thutha-inĩ wa thirikari ya bomo na thirikari ya gĩkorwo ĩrĩho mathabu ma Raila Odinga andũ aingĩ magetĩkanĩria nĩ mahũthĩtio nĩ Kalonzo gũkorwo akĩingĩra you agree? I agree tondu Raila Odinga akoretwo akimaintain kĩndũ gĩgwĩtwo 44% lead kuma the year 2007 2007 Kibaki ahotire na 46.4% na Raila Odinga arĩ na 44 2013 Raila Odinga arĩ na 44.5 na 2017 arĩ na 46%, Uhuru na 54.3%. Koguo nĩ kũmaanisha Raila Odinga akoretwo akimaintain ĩrĩa tũngiuga 44, 45, 46%. Koguo nagĩkorwo Mudavadi nĩ amũrĩire ndagũkorwo na difference nene mũno nĩ kũringana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩanalyze twĩnawe ha the Mudavadi factor na tũkiuga atĩ Luos and Luyas makorwo magĩka maũndũ tarĩ ũndũ ũmwe nĩ ũkũigua na magĩtana metanaga macemeji okorwo nĩ marĩaga thamaki na ngima culturally okorwo nĩ mendete football koguo na politically moneka ta mathakaga siasa mwena ũmwe na magĩthaka siasa mwena ũmwe magakorwo Raila Odinga arĩ kingpin wa Nyanza na Luo akoleka bado nĩwe de facto kingpin wa kũrĩa ũguo mwena wa Western koguo gũteo mũno nĩ Mudavadi ata gũkorwo ndĩrĩ na ũnene mũingĩ mũno na ĩgakorwo nginya Mudavadi ona hĩndĩ arũgamire enyoikithagia 2013 arĩ na kura 400,000 na Raila Odinga no ahotire ku maintain 44% yake na ĩyo nĩkĩo twakorirwo tuga atĩ hĩndĩ ĩngĩ ona kĩrĩa kĩnene Mudavadi arehe harĩ Ruto ti numbers kĩrĩa tuga perception value gũtuĩke hihi ũhiki wa Ruto hiti wa gĩkũla karĩnjĩri akĩonekele ongerera mũndũ wa Western koguo mathabu marĩa mekĩtwo na nĩkĩo mahũtha harĩ Raila umenya Kalonzo the lower eastern county ciothe ithatũ Makueni, Kitui na Machakos koragwo na registered voter 1.7 to 1.8 Kalonzo nĩ ahotaga kũrehe kura milioni 1 koguo kũronania kono wa maintain kura ĩrĩa milioni 1 na Raila hiya maintain 46% kana 47% yake agabatara kĩndũ 5% kuma kũrĩa ũguo mwena wa Mount Kenya which is around 1.2 or 1.5 million age 1.5% plus kura 1 koguo nĩ kũmaanisha ona kũrĩa ũguo mwena wa Mount Kenya ukiuria kiuria kala Raila ela success kala ni arona hotani kule ugo mwena wa Mount Kenya no muhaka politically wa understand strategy yake kule ugo mwena wa Kilema na strategy yake ni ku reduce numbers ya mundu gwitwo munini wa mutongoria wa bũrũri Ruto na kuongerera namba yake na oleke kala kule ugo Mount Kenya ni akagia 30 to 32%. Okay, getikiana ningmet of course gaka ne kadoga kiarerio muno ndaigua kule Kenya kwanza ni maroiga kia kuneana mwena wa Western no mecirio ndũgĩa ikahana tarĩ na ultimatum ĩraheanwo nĩ mũndũ ũtagwo Malala no kihote gũcokanĩrĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya kana hihi no gũkorwo na scenario ona gĩkĩ no kĩagĩona gũka gĩcigo kĩa Mount Kenya mĩaho-inĩ ĩrĩ logiki ati uguo arauga ni uhoro wa ma mĩaho ĩrĩ kũringa ũrĩa mathabu magwĩkwo na ndarauga nĩ wega gũcokera ati anytime ura etha gĩtĩ gĩa president na candidate wa Mount Kenya candidate ũcio wa Mount Kenya ambagia na kĩndũ twĩtaga 30% advantage 30% advantage nĩ atĩrĩrĩ tũrĩ kura almost over 5.6 million vote iria tũrongereire na tugaga siasa cia Kenya ciorganizagwo around iria tugaga ethnic mobilization nĩguo tũgakorwo andũ twĩtaga ethnic elites kana itugĩ cia icigo citũ to mahu tugacoka ruto ituge icio cia icigo icio cigoka na interest cio nĩguo cihote go form state kana go capture state power koguo ukietha hihi la mundu ta Raila Odinga akĩigĩrĩra Nyanza akũigĩrĩra 3 million vote Uhuru tuge hile 2017 aba akũigĩra 5.6 million vote go akoleka ela kura extra 2.6 million vote na nĩkĩo rora mũndũ wothe arageria kũrongoreria kana go target kĩrĩa gĩgwĩtwo Mount Kenya net effect gũkwĩrĩ hũthũ wa mbere munini wa mũtongoria wa bũrũri angĩaga gũthura
running mate kuma kũrĩa ũguo mwena wa Mount Kenya. Andũ aya a Azimio no maingĩre Mount Kenya na narrative atĩ nĩ ambitire gĩcigo kĩa Mount Kenya na mathimere andũ a Mount Kenya atĩ ũguo mũrerĩrwo gĩtĩ gĩa CS arĩa mũkĩarĩrwo tũu nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa hikaragia speaker kĩngĩkorwo kĩrĩho mũrerĩrwo na mũtuĩka hi mũndũ nĩ akahota. Koguo Olaria Kero kiugaga atĩ nĩ ũrambitirwo tũtaira hi arakĩonanagia marakara makuga nĩ ambitirwo na no macoke mauge atĩ Ola Kero atũmbitire na ndalatwe gĩtĩ gĩa CS gĩa running mate. Wakereria atĩ Raila Odinga angĩcagũra mũndũ kũrĩgwo Mount Kenya nĩ kahota kũ boost mathabu make la kolo ahote ku maintain na ku retain Kalonzo na mwireke tuga form thirikari na tuhote twoya power la hiya naga citiro to no moga turikale hegete takia Nairobi gitekia Nairobi lake gĩkorwo ke very powerful governor koguo mundu ta Kalonzo hi no negotiate gitekia Nairobi lihi aka negotiate either speaker wa National Assembly kana speaker wa Senate rĩu twaheo kala Raila oe munini wake ari kuregwo Mount Kenya niko raicisha muno Uhuru wa Kenyatta kuingira kuri ogwo gicigo kia Mount Kenya tondu ru akuingira na munini uyu wa Raila na umete kuri ogwo Mount Kenya na ni makuthima kimwendagia makiota nginya ni mara support Raila Odinga vis-a-vis kolo wage gucagura mundu wa Mount Kenya na athie kwendio kuri ogwo gicigo kia Mount Kenya. Okay tuwe thimu igicigano na tutana rekereria. Hello Kameme. Atonya wa Bogua. Yes sir. Utiete wa Kigogo-inĩ Teto Nyeri. Wa Kigogo-inĩ Teto Nyeri. Wakiri Muranda wa kule hau no acoka rĩngĩ. Asante sana. Niĩ ngwenda kũmũria Gatonye. Wa mbere mĩario ya Deputy President tũramĩigua ũrĩa araria. Na kũrĩa nja ya bũrũri nĩ tũraiguire ũrĩa araririe akiugaga gĩthurano hihi nĩ kĩahota gũkaiwo. Na arauga nĩ akũrangira rĩu kũringana nake arĩ ta wakiri tondũ nĩ mũndũ ũthomete ũhoro wĩgiĩ kĩũteti rĩ. Yes. Nĩ tũronire Mheshimiwa Sabina auga atĩ kura nĩ ciairwo. Arahurio nayo warero nĩ kamĩtĩ ya IEBC ambe athiĩ auge ũrĩa ũĩ. Kũringana na gĩgatiba Deputy President tondũ twanaigua nginya ona ira ũrĩa araririe na mĩario ya kũhũra ta President arĩ thirikari-inĩ rĩ. Deputy President we mwenyewe nĩ agĩrĩirwo gwĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya IEBC auge ũrĩa we auge ka gĩthurano nĩ gĩkaiywo tondũ nĩguo arauga rĩ. Gĩgatiba ngwendaga na ũrĩrwo ũguo na ũngĩthĩrie Frank Mwora ĩkĩgĩ njambwa rĩgĩkorwo na andũ a Kĩgũgũ-inĩ tũrĩ Kameme Gatonye. Asante tuwekeria kĩngĩ. Gato betocoke kiu kia Wanjoi aroiga Deputy President mĩario no akoretwo akĩaria. Wa mbere nĩ ũhoro wa ma ona tondũ ĩrĩa arauga law allegation wa mbere nĩ agĩrĩirwo gwĩtwo nĩ IEBC one atagerie kũheana evidence kana agerie gũkiuga okorwo gĩthurano nĩ kĩrabanga kũiywo auge nĩ atĩa oĩ na no mũhaka tũrore mĩario ĩno ya mũtongoria bũrũri in three dimension kana igĩrĩ. One he kĩndũ gĩtagwo harĩ siasa gĩtagwo reverse psychology. Ũmũthĩ no njuge Gatonye no ũrenda kũhũra ilhali nĩ ndenda gũkũhũra koguo no mũhaka tũrore ũguo tuone atĩ Deputy President arauga kura nĩ cirenda kuoyo is there any possibility hiyo nake liakageria gũkĩia kura ĩrĩ strategy ya reverse psychology. Wakerĩ no mũhaka tũgerie kũrora kĩndũ gĩtagwo ku increase popularity yake. Ni ukuririkana mundu gwitwa Raila Odinga kuhindi atete kura muno arũmĩrĩri ake makiuga tũtũire tũgũthuraga kura cikaiyo na gũkĩa kĩndũ gĩtagwo voter fatigue. Koguo no korohi munini wa mũtongoria bũrũri arageria kũrĩ stakes yake kana ku improve popularity yake muno harĩ thĩ cia bũrũri akĩgeria kũmera niĩ nĩ ngahota niĩ ndironeka ngĩhota na ndironeka ta ngahota kũiywo kura. Wagatatũ nĩ atĩ arageria kũhwip kĩndũ gĩgwĩtwo emotion na kũhe kĩndũ gĩtagwo sympathy. Munini wa mũtongoria bũrũri nĩ mũndũ ũkoretwo akĩhũthĩra sympathy ĩrĩa tuga political strategy. Nĩ ũkũririkana ona ira hĩndĩ yothe kũrĩa thĩ kana Gĩthũrai arageragia kũ appeal harĩ emotion cia Gĩkũyũ na kũrehe sympathy kuga niĩ nda supportire mũtongoria bũrũri niĩ nĩ ndakuire nake hĩndĩ ĩrĩa atarĩ na mũndũ na nĩ ndironeka hinyĩrĩirio na niĩ nĩ ndamuohera na ndatigĩra Ngai. Icio nĩ ciugo iria ciugagwo hĩndĩ ya mũndũ arenda kĩndũ gĩgwĩtwo sympathy. No mũhaka tũririkane atĩrĩrĩ munini wa mũtongoria bũrũri nda supportire president o ũguo
tugicoka hari strategy ira tugire indo ira concert hari siasa itagwo interest he interest iri yaheirwo ni kurika ari la 50% ya thirikari andu metagwo aheli lotich mundi ureheririe etagwo ketel la kurika locio la rutirwo ari senator wa Kericho koguo he maundu mari aheirwo ari munini wa mutongoria wa bũrũri ndangiuga ati aingerire uhikilo wa gisiasa oguo he maundu mari aheirwo tigũteithia okire gũteithia na ile ni case mutongoria wa bũrũri na rindu ndalauga tondu wa kura cia Mount Kenya na hindi yo noe wari leading presidential candidate Mount Kenya mundu wothe angianyitanire nake 2012 ka 2013 ari Musalia Mudavadi kala Kalonzo president no agiatwikire president wagatatu kia muhimu ni ati munini wa mutongoria wa bũrũri agirwo au kagicigo kia Mount Kenya area do Mount Kenya keria ekire la kiruge gwitwo 50% yo yake to la keria kiheirwo 50% la kimataririe kiria kire lakio vis-a-vis guyoka government kala guka higo kirament uria hi a supportire mundu na ndahotire gu supportwo ilhali he kindu olire thiini wa gu support president Uhuru wa Kenyatta okay tugioka to esioria cia kurekereria na ndenda gukwira ngikowe muri wa biashara ungikorwo na till number ya kumakora wa Safaricom maundu no makorome mahutho muno nona mundu ni okana ciringi 1,000 ne rucine ndwendetio rona ke mugatinda mugietha stage ucio ni undu uguka utwike na wakinya muthia hindi ra we urahuthira till number kaundu kangi tiga kuhuthira M-Pesa yaku wewe kiumbe kurihwo marihi maku ma biashara wanaigua andu ni marihire indo macoka mathie nja maigati ni matuma mbeca kuria matekwendaga mbeca cia reversal ugagithie hathara wena till number ndungikorwo na mutino toyo na muno makiria ona ungikorwo wena thire wa freezer account ni yaku personal till number ni uwe maundu megwikorwo mesawa koguo we no wigire rurenda-ini ruru ndirakura nigetha wambiririe mutaratara wa kwigira na till number nigetha biashara yaku ihuthe ukuigira hana www.mpesa4business.co.ke na wana wa apply no mathaa 24 ukorwo wina till ya biashara yaku na maundu mangi maigi maikorwo me aligned sawa thanks you gonetha nyagatigia ndagika 18 mathaa ukimenyithio ni Equity Bank hora star 247 hash kuma network oyothe ya thimu wetie run instant rwa kuma ciringi 100 o ginya $3 million hari ori niguo hingi mabataro maku ma kimbeca kana hure biashara yaku jeki gutire kuihuria formu na gutire guarantors marendekana wahura star 247 hash na rorero ni limit yaku balance o hamwe na kuri haroni rwaku agikorwo nduyandikithite na mobile banking hura star 247 hash we yandikithie na wambie kuheo gobo hau star 247 hash benki yako mkononi. Haya lirikana uraingira rwenda-ini rwa www.mpesa4business.co.ke nigetha wa apply gukorwo wina till number ya biashara yaku na thutha wa 24 hours mathaa 40 magithira we till number wa apply ni guikorwo wina yo biashara yaku ihuthe giokane tukwaria cia tatu wewe na mweka wa kuhotanira mbeca bari tatu mekaga draw thutha wa ndagika 30 urabatara wewe kuringithania namba ciaku ithatu cia munyakana iria igukwo ikiuma thiini wa draw kiria wigireire uhorerwo times 3000 ndirikana tatu no thakira ciringi kuma 10 na ici 10 ciaku guciikira thiini wa M-Pesa na paybill number 150 iyo nende toguka nayo baadaye no tukekereria na wakiri na turikie na kiuria giki hello kameme warate mundu wa baba ni kwega view we mwega ocio ndongo wa Nyambura original dikire mucio wa theka ndakena gukuigwa original ndio kegetherio wakiri ndageithika muno ni kiuria giakwa ngioria atiriri Leo ne torona ate gutire mundu uri uranerera munini wake tokoria atiriri riu itaithio twe Mount Kenya na tao riu wakiri riu ndegwa arugama na Jubilee kuria mathioya itua rĩao nĩ rĩrĩkũ kũngĩtuĩka atĩ gũtinauma mũndũ Mount Kenya na ithuĩ matanya maitũ merekeire atĩ hau atĩ gũkorwo nĩ tũkũerwo mũndũ witũ kũringana na ici ingĩ ireranĩrwo ici tũtikorwo tũciĩhokete mũno rĩ rĩu tũkoria hau hegũthiĩ atĩa ongĩthĩria MCA mũtarajua wa kũrĩa gwitũ kahumbu etagwo Isaac Gĩtaũ aka Tefumani thengio agĩe na mũthenya mũgatarĩa tuĩ ha abogua yes sir atia ni kwega vio ocio nĩ ngura kana barothi wa Kameme thika nĩ kwega ngura
Kane kwa withaira gutirakĩagĩrire makiria tirakaribicite ruta gũkũ ndĩronire mũcemanio mũnene mũno na twakaribisa kahogo na mũndũ gwĩtwo Amatagi rĩu kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ okay nĩ tũrona atĩ hĩndĩ Uhuru kũrĩa Sagana nĩ akiugire atĩ kwĩna ici na gĩta deputy mũici kĩũria gĩakwa kwĩ wakiri nĩ rĩrĩ 2013 na 2017 atiriri ngura ni ha president eteire deputy muici ta njira wega tondu waigire bũrũri ndũgũtigĩrwo mĩici nĩkĩ gĩatũmire wĩcie nĩ deputy ũrerwo ũndũ ũcio nĩguo ũronania we ndũrona nĩwe ũraikia deputy harĩa ataikĩtio nĩ president okay kĩũria kĩngĩ ndĩkĩmũria atĩrĩrĩ yes na andũ nĩ marakiuga atĩ Uhuru atige gũkĩgwetwo na nĩ aroneka nĩ mae campaign-inĩ andũ matige kuga president gũtirĩ gĩtĩ arenda okay na already campaign-inĩ nĩ arakĩoneka Azimio ekuo na kũrĩa kũngĩ ekuo au campaign no nginya agwetwo we ũrona president arenda gĩtĩ kĩrĩkũ no mĩcemanio-inĩ nĩkĩo arakũcerwo hau na gũtirĩ mũndũ ũraiga arenda andũ marauga kũgwetwo gũtirĩ arenda no gĩtĩ nĩ kĩrĩkũ ũiga arenda campaign-inĩ nĩ ciratũma agwetwo okay all right Azimio Regi Ungura no oho njokere rĩngĩ president agwetire mũndũ na rĩtwa kĩrĩa kĩratũma Ngura aikie deputy president hau ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmi Ngura we nĩwoneta na marĩtwa tondũ rĩu president ndagwetire rĩtwa rĩa mũndũ we tiga gwĩkĩra ciugo andũ anyway cio wakiri no coke kĩũrie oria kĩrĩa kĩrĩkũ Ngura akũrĩtie ũhoro wa tũngĩkaga kũheo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mwena wa Azimio na tuge atĩ kĩrĩa tũracainia nĩ kĩrĩa gĩtwo coalition agreement he maũndũ ma gũbuata nginya power sharing deal la njuge mũnini wa mũtongoria wa bũrũri arĩ mũhũri mũcarica kana arĩ whip thĩinĩ wa Azimio ĩyo gũtirĩ hĩndĩ angĩriganĩrwo interest ya Mount Kenya and there is all likelihood that mũnini wa mũtongoria wa mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Raila Odinga akauma gĩcigo kĩa Mount Kenya koguo interest ya Mount Kenya cigakorwo ciĩ catered off okay tũnginye hau wakiri nĩ ngwenda twarie cia nominations na ngwĩciria nĩ tũgũkorwo na kanya kangĩ tondũ rĩu ona mathioya no mũhaka angĩkorwo hena mũndũ makĩria momwe mũgathi nomination kaũndũ kau nĩ tũngĩakĩaria no mathaa makwa nĩ mathira reke tũkinyie hau wakiri asante sana ndoke gweta kaũndũ tũrĩke wa mbere nĩ gũcokia ngatho na niĩ kaũndũ ka mũico nĩ kũmũcokeria ngatho mwĩco ya kameme mwĩna your colleague Kiengei nĩ mũrutaga wĩra mwega mũno na njugaga ona mũndũ angĩkaga gũgũcokeria ngatho Ngai wĩ muoyo nĩ akũmũrathima na nĩwe mũigĩte amina njokeria andũ a mathioya ngatho nĩ kũnyitĩrĩra nĩ tũthiĩte tũgĩka siasa na nĩ supportete mũno na nĩ wathikĩrĩrio mũno he mũthuri wa mtarajio kũrĩa MCA Ngaroretwo Gateri Kariũki gũthikĩria mũno na kũgeithia na ngeithia Kenya othe ndĩmendirie wega na hingo ciothe tuge na tũkauga thayũ he Kenya ya rũciũ koguo tũtikarũe tondũ wa ũteti asante sana thengio tidia thayũ okay